Haiya. Atĩ Ngai wakwa niĩ nĩ njũĩ nĩ ũrĩ hinya ũgĩka maũndũ manene ona gũtariĩ ũguo. Atĩ Ngai wakwa niĩ nĩ njũĩ nĩ ũrĩ hinya gwĩka maũndũ manene. Ona gũtariĩ ũguo. Yes. Hello. How are you? Mko salama? Ndire guka na ngobia. Ĩĩ ma ũhana Matinjũĩ ndĩ na kĩrĩa. ngobia. Mwene hithaga white. He, ũmũthĩ nĩ wamĩhitha biũ biũ. He, Ũmũthĩ waiti ĩyo ĩ. You have rubbed it. Nyendaga rĩmwe kũmĩhitha. Ndige kũmenyeka mũno itarĩ ngũbia. Na niĩ ndirĩ ndakuona ũguo. This is a new one. It's a new one. Yes. How are you people? Good to see you. Regina David, how are you doing? Good to see you. Karibu sana sana sana. Na ũnjĩtĩre the big team and the whole team. Matongoretio nĩ mwarĩ wa ithe witũ gwĩtwo Wamuyu and Gladys. Yes, and Teresia Guthera. Oh, Teresia Guthera. Yes, Teresa, Teresa, Teresa. Teresia. And Alicia. Waite wote waje. Alicia. And Call Rose. them, call them, call them. Let them come. Gladys Maina, how are you doing? Good to see you. Asante sana. Tokire na tweceta haha ũguo na nĩ wakĩona ũrĩa tũgĩthakarĩte tondũ riũa rĩratũmũrĩka wega direct. Ĩĩ, From the source. andũ nĩ meciria ũkorwo wĩ mwerũ. Tondũ ngoragwo Kamera ĩno itũ ya thimũ mũtikamĩhũthie. Nĩ ĩthondekaga ũthiũ, nĩ nyorothaga. Some of us here no Ngai mwega. Ah, I'm not that badly off. Ndikuga tũtihana tũtitariĩ. Tondũ tũhana nĩ tũtariĩ. We mko aje? Haya, ũmũthĩ rĩ kwĩna ũhoro. Leo kuna maneno na kwĩna ũhoro mũnene mũno tũgũkorwo tũkĩrekereria haha tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia Ĩĩ ma. nĩ kweherera tũreherera kwa hivyo leo ndũkae kũnyegenyia mũtambo. Yes. Because you could be that. Yes, you could be this one that I'm seeing here. Tambo mageithie na ndoiga o ngeithi ngeithi tu. Mũrĩega eroreri a Barothi TV. Niĩ njĩtagwo Rosemary. Yes. Na twĩ gũkũ Canaan Lakeview. Very good. Rĩu andũ a Ngai gũkĩhana atĩa? Nĩ njũĩ weekend na wiki yanyu ĩkoretwo ĩ njega tũtwĩrĩgaine wega haha kiumia kĩhetũku na mũthenya wa ũmũthĩ arĩ Wednesday ya tarĩki cigana? Nĩ 8 kana nĩ Eight. 9? Yes, 8. Tarĩki 8. Yes. Twĩna ũhoro mũnene mũno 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 makĩria, but before then niĩ kiumia gĩakwa gĩkoretwo gĩ kĩega, ona weekend yakwa ĩrarĩ njega. Ndarĩ kũrĩa Malindi, ndacoka ndacokereria Nairobi mũthenya wa Monday kana Sunday, na I had a lot of good time. Wow. Kũrarĩ na summer tides. Yeah. Ona ũrarĩ summertide? Yeah. Rĩu rĩ, nĩ ndĩrakĩingĩrire Malindi ndĩrakora kwĩna ageni matarĩ a kawaida. Ti atarii a kĩrĩa, Ĩĩ, ti atarii arĩa athũngũ. tũmenyerete. No nĩ atarii maroka okĩririe economy kũndũ specific. Ti guothe. Gwĩ kũrĩa economy ĩrokĩrire. EG. Nĩ twakorwo na ihinda iritũ mũno mwĩroreri kũrĩa. I can tell you for sure we have really suffered in a way. Na gũcaba kũrĩa twacaba rĩ, tondũ andũ acio a Ngai ma mwĩkĩre wao ũrarĩ na mushkili. Ũrarĩ na mushkili kidogo. No rĩu Mmezoea twakiuga njera. Twakiuga Ngai no akoretwo agĩtũririkanĩte mũno na njĩra nene na agatũhe hinya Na kwanja. Na ũmĩrĩru wa gũtoria mbara na gũtoria rũgendo rũrũ, tondũ na nĩ rũraihu ma, nĩ ndĩretĩkirie nĩ rũraihu ma. Rĩu macio nĩmo marakĩyumĩririe wikendi. No rũgendo rũrũ nĩ rũraihu ma. Mũndũ ũkũrũrĩkia no nginya ekĩre nguo cia mbara. Nginya we nĩ ũramakire. Mũndũ ũkũrĩkia rũgendo rũrũ nĩ nginya ohe matharaita, ĩĩ, nĩgetha tũrĩkie mbara ĩno. Tiga kũngenia. Tondũ ti hahũthũ, it is not easy. Ĩĩ, na nĩ moĩ ũguo naya mbara ĩno ti hũthũ. Mũndũ ũkũmĩrĩkia no nginyagia akorwo ehotorete na erutĩire na eheanĩte na akehotha he Kristo. Ĩĩ, koguo gũtirakĩrĩ kũhũthũ, Regina na Gladys, but we thank God ona kwĩna kĩ kwĩragwo, ona kwĩna kĩ. Kwĩna mbara ĩyo kana Cirĩaga na mbugi, kwĩna kĩ, kwĩna ũgwati. Kwĩna ũgwati, okay. Ĩĩ, rĩu ona gũkĩhana oro ũguo no tũrakĩrĩkirie thabarĩ ya Malindi wega, no wega ngĩrĩa aciari arĩa mena Gen Z. Mbele haiko sawa. Ndiĩ sure kana mwĩna ciana. Ciana icio nĩ ciatanga andũ Malindi wega proper. Ciatanga andũ Malindi wega No nĩ proper. maramenyire kũrarĩ na Gen Z. Na cirathiaga njaga. Njaga njaga. Njaga as in njaga. Ĩĩ, ĩtagĩkorwo na ihinda iritũ mũno. Ndĩ ũndũ hinga maitho. Macho haina pazia. Ĩĩ, ndwĩhinga maitho na wahinga mwana ũhingũria mwena ũyũ. Ah, so a good scenario anyway. But all the same, tũracokeria Ngai ngatho tondũ ciana ici ndũĩ no citũre no Ngai ũtũhete. Tũgĩthiĩ na mbere na gũcihoera na gũciririkana. Otherwise ti kwega ũguo ũrĩa ndĩronire. Mbele si sawa. Ti kwega, ti kwega. We? Tũhoe Ngai mũno. Rĩu kaĩ rĩu nĩguo harĩa yakwa Malindi ĩrakĩhanaga. Niĩ ona ndiamenyaga. In fact, kũrĩa tũkomaga tũgĩthiĩ kũ book tweragwo, "Ah, pole." In fact, kũrĩa tũkomaga tũrĩhaga 4,000 per night. Ĩĩ, nĩ ũĩ ndĩretagio 11,000 per night. Ai. Yes, nĩ demand ĩrĩa ĩrarĩ kuo ya nyũmba. Si mungewambia nyinyi ni wenyeji. Matirendaga kũigua, maroigaga aya mambukire April, mambukĩte tene, nĩ mamenyaga kwĩna igongona. Ĩĩ, rĩu it was not easy. We nĩ mũracabire ka weekend-inĩ kau. Eh, we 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 gũtirarĩ kũhũthũ, no tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ no tũkũrĩkia wega. Ĩma. Wima. Kaĩ ũguo nĩguo weekend yakwa ĩrahanaga ĩ? Yes. Ona niĩ ndĩrarĩ o gũkũ. Ndĩrarehaga customer site ũguo. Tũracoka rĩu kwĩna angĩ marakĩonire broti. Mareka ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo weekend yakwa niĩ ĩrarĩ busy busy kĩwĩra ũguo. Very good. Rĩu we nĩ twahanana. Rĩu nĩguo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ wamenya rĩu twĩ harĩa gatũrũ kohoro. Twĩ gatũrũ kohoro. Ĩĩ, na gatũrũ-inĩ kohoro nĩ harĩ maũndũ maingĩ mũno. Ĩĩ, nĩ harĩ maũndũ maingĩ mega na mecama. Ĩĩ, koguo angĩkorwo he mũndũ ũtarona gũkũ, mwarahũre please, mũkĩrie tondũ twĩ Mwamũce gatũrũ haraka. kohoro. Na gatũrũ kohoro rĩ, hatingĩaga gũkorwo na maũndũ mega tũgũbangĩire. Tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia, by the way. Oi, ĩma. And we really appreciate your support. Tũrambĩrĩirie season 2 na inyuĩ na mũroiga wacha tuimalize. Kabisa. And therefore we really appreciate, nĩ tondũ tiga nĩ inyuĩ na tiga nĩ Ngai, tũtingĩrĩ haha tũrĩ. Koguo wa mbere njokie ngatho ndĩnyihĩtie mũno nĩ ũndũ wanyu gũkorwo mwĩtĩkĩrĩte kwĩyumĩria na mũgoka mũgatũthikĩrĩria na mũgeka ũrĩa kwagĩrĩire. Kwagĩrĩire, yes. Na nĩkĩo thaa ici mũndũ gwĩtwo Gladys na Regina tũranĩrĩra atĩ tũtigĩtie mburoti o igĩrĩ. Igĩrĩ tu. One is igĩrĩ. Tũrĩkĩrĩrie just two. Tuige Naivasha bye bye for Mbili now. peke yake. Igĩrĩ tu. Koguo Naivasha Pearl na Canaan tũkorwo tũciugĩire kwa heri. Kwa heri ya kuonana. Ĩĩ. Koguo angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũraiguaga nĩ ũrenda kũingĩra Naivasha and you had no chance, to Chance. O rĩu mũico ũyũ wa mweri ũtanathirĩrĩkĩra biũ, ĩka kaũndũ, ĩĩ, ĩka kaũndũ tũrĩkanĩrie hamwe, na nĩ ngũkena mũno tondũ Naivasha nä iramũkĩrirwo na njĩra ya mwanya mũno Aki, tena ũrĩa tũtara sana. expectaga Aha. kwendia phase 1 na phase 2 with that shortest period of time, especially kwa njia ĩno Kawaida. phase 2, we really appreciate. Na no wega ningĩ ũkĩgũre handũ ũrona iria. Harĩa tu. Gũra handũ ũrona iria, gũra handũ ũrona kĩrĩma, Kĩrĩma. Gũra handũ ũrona rami, Rami. highway. Gũra handũ hatarĩ haraihu na Hena Naivasha. neighbors. 12 minutes from Naivasha town. Rĩu ngwĩciria no cio factors iria andũ ngwĩciria marakĩrorire na tũgagĩkena tondũ rĩu tũngiuga atĩa, rĩu ũngiuga atĩa mũndũ gwĩtwo He, niĩ Rose? Kwanja nĩ gũcokeria Ngai ngatho na customer ngatho biũ biũ nĩ gũka kũigithia na ithuĩ. Rĩu rĩ, Joram Wainaina, salimika sana, nĩtwakuona. Geithĩka mũno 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 makĩria, na ĩkorwo nĩ ũratwĩrorera na ndũratũgeithia nĩ ũrahĩtia mũno. Ĩ, angĩkorwo nĩ ũratwĩrorera na ndũratũgeithia, please, nĩ ũrahĩtia mũno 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 makĩria. Regina araiga atĩrĩrĩ, atĩ ona ũngĩkĩra helmet ndũngĩriga. Nĩguo akuga. Nĩguo akuga. Okay. Reke tũ assume no korwo hihi we nĩwe ũtangĩrigwo nĩ niĩ tondũ nĩ tũikaranangĩtie na Regina. Nĩ mena mũndũ gwĩtwo Gladys, no mage kũrigwo nĩ niĩ mũno. No ati andũ aingĩ mangĩngũrana. Yes, ndĩrona njĩkĩte kĩjaketi kĩa kĩa mũndũ wa nduthi. Ĩ, ma no helmet ũtigĩtie. Coka ngengũtha ngenyua ngũbia. Na ka reflector. Bas. Andũ a Ngai, akorwo nĩ ũranyona ngeithie please. Ti wega kũngirĩra na nĩ ũranyona. Tondũ ndĩrenda tugĩre mũgũnda ũyũ kwa heri hamwe na inyuĩ kũngĩkinya mburoti icio itigarĩte igĩrĩ nĩ mũkuga ciehere. Ciehere. Tũkorwo tũkiuga hatirĩ kĩndũ gĩtigarĩte. Sold out. Yes. Kwa hivyo kama unapenda Naivasha, angĩkorwo nĩ wendete mũgũnda wĩ hakuhĩ na iria, nĩ wendete mũgũnda wĩ hakuhĩ na kĩrĩma, Kĩrĩma. Mount Longonot, nĩ wendete mũgũnda ũkuhĩrĩirie rami, nĩ wendete mũgũnda ũtarĩ haraihu na taũni, nĩ wendete mũgũnda wĩna thitima, nĩ wendete mũgũnda wĩna maĩ, nĩ Neighbors. wendete mũgũnda wĩna neighbors, nĩ wendete kũndũ ũngĩaka kamũciĩ ka retire, nĩ wendete kũndũ ũngĩaka retirement holiday home. Homes. Taiga ũguo tũ nĩkĩ? Tondũ kũrĩ andũ makaga mĩciĩ yao ĩna B&Bs, nĩ mũciĩ akoya pati nene, agacoka agaka mũciĩ mwana ũngĩ agaka tarĩ mũkawa. Nĩ twanyitana? Kabisa. Ĩĩ, ta rĩu ũngĩthiĩ kũrĩa Malindi ũthiĩ kwĩ mũkawa wĩtagwo Premier. Mwena Premier Ĩ, ndona magayanĩte na mũkawa. Mũkawa wĩ mwena ũyũ, mũciĩ gwake nĩ mwena ũcio. Koguo nĩ wakĩona ndirakũhĩngĩca? Ĩ, ndũrahĩngĩca. Oh yes. Nĩ wakĩigua ũhoro ũcio? Rĩu koguo rĩ, ndĩrarĩria mũndũ wothe wĩna kĩoneki gĩa gwaka holiday home, mũkawa, B&Bs, nĩkĩ kĩngĩ? Holiday homes no wake nginya for parents. No ũrute aciari maybe arĩa maraikara Nairobi, ũmakĩre gũkũ. No wake farming gũkũ. Meherie heho-inĩ. Yes, heho-inĩ. Marehe kũndũ at least kwĩna Cool, kaũrugarĩ kega. Kana tiguo mũndũ ũgwĩtwo Ann Njoroge. Na Ann Njoroge nĩ ũndete mũno. Ann Njoroge. Nĩ rĩu nĩ kũrĩkia tũrarĩkia by the way. Tũtigĩtie mburoti igĩrĩ gũkũ. Mbili tu. Mũndũ ũgwĩtwo Penina Benjamin. Na twanendia project nyingĩ. Twanendia Naivasha. Twanendia Nanyuki na kũrĩa kũngĩ guothe. But Ĩno. project ĩno arĩa magũrĩte matongoretio nĩ Gladys. Nĩ mamũĩ Gladys ũcio rĩu gũtirĩ angĩmũtengũra. Tiga ũyũ Maina nĩ harĩ ũngĩ. Ena ũngĩ. Gina nĩ njũĩ nĩ aramũmenya. Ena inya. Mũrata wa Gladys na nĩ Gladys ũramũrehire wĩtagwo Rose. Rose. Ena inya. Beatrice ena inya. Eish. Teresia. Ena kĩmwe. Alicia. Ena kĩmwe. Na Alicia nĩ mũkĩmũĩ nĩ God's own. Yes, God's Ĩĩ, own. nĩ mũrata witũ gũkũ mũno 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 makĩria. Na tũtigĩtie mburoti igĩrĩ inyitanĩte. Mbili. Na ũrĩa ũgũcigũra. Ũrĩa ũgũcigũra. I'm gonna sacrifice. Kũmwehereria a secret gift. Wow. There is a secret gift. Gift. Tondũ ũrĩa warĩkĩrĩria Kanani. Ũmenye tũraria ũhoro wa Kanani. Kanani. Bũrũri wa iria na kĩ? Na ũkĩ. Iria na ũkĩ. Ataguo bũrũri wa ũkĩ na nyama. Bũrũri wa iria na ũkĩ. Andũ ake tũtigĩtie mburoti igĩrĩ. 50 by 100 in size. Ũgũre 700,000 cash, ũrĩhe na mĩeri 4 na ũngĩkiuga ongerera mweri ũmwe tũtingĩrũa. Kabisa. A deposit of 100K tũtigĩtie no igua andũ magũrĩte inya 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 inya. Four, four, Na nĩ four. andũ ũngĩũria kinya Gladys, they can tell you for a fact. Na matũmana ta rĩu Gladys nĩ atũmanire kwanja atũmire andũ a Erĩ. Gladys ega ndanjĩtĩkĩtie andũ acio rĩa mbere agĩtũma NK tũgũka tũkĩhunjia haha nake, rĩa kerĩ aratũma madamu ũngĩ no madamu aramwĩrire atĩrĩrĩ, I have approved. Wanagũra kũndũ kũingĩ No ti ta but this kana. one haujabahatisha. Wanyita? Yes. Ĩ, koguo rĩ I am humbled ngĩrekererie mburoti ici igĩrĩ Igĩrĩ. kũrĩ mũndũ wĩ haha and I will give a discount from my pocket, not from the CEO, from my pocket, nĩgetha atũhingĩre gũkũ. The most important thing ũrabatara kũmenya ona tũkĩhingaga gũkũ, ndũnagũra kũndũ oro ũguo. Ũguo, yes. Ũragũra kũndũ ũrona iria Iria rĩrĩa rĩrĩa. harĩa kuma haha nĩ kilomita 1 harĩ SGR ĩhetũkĩire. Mount Longonot kuma Ĩ, haha ngwĩciria kuma haha gũthiĩ Mount Longonot Ona no it is thiĩ magũrũ. probably 3 kilometers tondũ nĩkĩo kĩrĩa Ĩha. Ĩ, No gĩkĩ tangĩthiĩ haha. magũrũ. 3 kilometers, imagine 3 kilometers nĩ handũ ũrathiĩ magũrũ. Ũguo tu. Nĩwona iria Ĩrĩrĩa. na ngwĩciria rĩ kĩndũ like 5 kilometers kuma harĩa kilometers tũrĩ kuma na nĩ ũrarĩona wega. Barabara ĩkoragwo Ĩrĩa ĩ harĩa. between 1 kilometer na 1.1 kilo tondũ gũkinya harĩa nĩho kilomita 1. Rĩu kũingĩra na gacĩra gaka rĩ nĩho wahũthĩra mita 200 kana 100. So tũtirendia atĩ o kwendia na ĩno ĩrarĩ project itũ ya kerĩ haha thutha wa kwendia Naivasha Pearl. Pearl. Tũranyitithania na Canaan, Canaan, Lakeview Lakeview City. City Naivasha. Na mũndũ ũtanaingĩra gũkũ ngwĩciria ena kamweke tu gaka Gaka. ga gũtũhingĩra Kabisa. na ici igĩrĩ itigarĩte. Yes, the two plots. Namba cia thimũ ũkĩ inbox 0798 008 008, 0798 008 008 kana ya CEO 0710 55 08 94. Ehe, cokera rĩngĩ. 0710 55 08 94. Andũ a Ngai, mũgũnda ũyũ nĩ title inclusive Inclusive, thĩinĩ wa thogora ũcio wa 700,000 na deposit nĩ ciringi 100,000. Na wagũra kũndũ nginya we mwenyewe ona ũngĩũka wake ndũkaigua kwendia. Kabisa. Rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai, tũrakwendeirie kana tũrakwenderia kũndũ ũkũgũra na ndũigue kwendia. Na nĩ kũndũ ũkũgũra wambie developments immediately. Tika nĩ mũranyita, sijui kama mnanielewa. Ndakwenderia kũndũ ndĩ sure gũkũ ndũngĩneana. Kabisa. Andũ a Ngai, tũtigĩtie mburoti igĩrĩ peke Igĩrĩ. yake. Ũrĩa ũkuoya mburoti ici igĩrĩ itigarĩte, I will give a specific discount Discount. itekũgweta rĩera-inĩ just for him or her tondũ nĩwe ũrakĩgũra na that discount is coming from my pocket. Na andũ arĩa manjũĩ ngĩheana discount ngwĩciria nĩ manjũĩ wega. Aha, wĩ mũtana hau. Ĩĩ. So are you there? Ĩ, na kwanja Ngai nĩ mwega cinyitanĩte cierĩ. Ĩ, macicintanĩte Ciĩ hamwe cierĩ. Yes, two. Na tũtirenda kwendia ĩmwe ĩmwe. Aca, tũrenda Tũrenda ũnyitithanie ici cierĩ nĩguo heo ka secret discount. Kaba ũkanjĩra nguongerera mweri ũmwe ũrĩkie kũrĩha, mimi Ĩ, sina ma. shida na hiyo. But nyitithania ci cierĩ nĩgetha tũ make sure project ĩno yoywo nĩ andũ ta atano. Ta atano, ya two two two. Ĩ, tondũ hena wa inya, hena hena wa inya, hena wa hena wa inya, hena wa ĩmwe, Ĩ. hena wa ĩmwe na ũngĩ wa igĩrĩ. In fact, wa moja hata ni wawili, moja moja. You see? You see? Koguo andũ a Ngai, mũndũ gwĩtwo wa Moyo Rainbag, Recho Nyaranyawa, mũndũ gwĩtwo Tere Nyakanyaka, Elizabeth Njoroge, Serene Dancing. Elizabeth Njoroge nĩ ũmũĩ? Yes, yeah. Very good friend kuma kũrĩa Amani Gardens, Amani Mwalimu Gardens, Farm. Yes. Karibu sana. Na Elizabeth Njoroge rĩ, angĩigua biũ biũ ena grace ya kũigĩrĩra gũkũ. Amani gũkũ kana Ĩ, tondũ nĩ ararĩhĩra kũrĩa Mwalimu Farm. No tũmwĩcirie Ĩma. in case Elizabeth. Elizabeth Njoroge wĩigue wĩna I might be that person you Person. guys are talking about. Yes, discount nĩ akũheo kwanja ũyũ nĩ existing customer. Ĩĩ. Koguo kwanja we ona no inena nenehe tondũ no igua nĩ existing. Ĩĩ. So are you there na no wende Mburoti ici igĩrĩ itigarĩte. Yes. Iria barũthi we aracoka mũhuko wake. Agakũhe discount. Agakũhe discount. Koguo ĩyo ti CEO ũrarengwo nĩ niĩ ndĩrarengwo. Haya 0798 008 008 0798 no githio nĩ Beth Wanjiru Ndageithĩka. akoragwo kũrĩa Dubai Aha. no kwĩ ihinda rĩrĩ e Kenya. Wow, ndagiũkĩte Ii. mũtrehe gũkũ site. Ona nĩ ngwĩcirĩtie ndĩ bara ndarigwo nĩkĩ itaramwĩta tũke gũkũ. Aha. Eh, Beth ũnjethe ũnjethe Ĩ, unitafute sawa sawa ũtigĩrĩre nĩ wanjetha mũndũ ũgwĩtwo Beth tafuta mimi na nitashukuru sawa sawa. Eh, mũndũ ũngĩ ũkũnjetha rĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ mũrata wakwa wĩtagwo Rosaline. Rosaline. Rosaline ndũkĩnjarie tũterete nona broti ici igĩrĩ ũrĩa ũgũciona egũkorwo na bahati nene mũno makĩria tondũ no agũkorwo ahingĩte Ĩma. Project. project ya Canaan. Canaan Lakeview City Naivasha. Very good. Mawega ma Naivasha. Aha. Naivasha nĩkuo hub Yeah. actually Tourism. nĩ wega njuge thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya region Aha. kũndũ kũrĩa gũceragwo nĩ athũngũ mũno Mũno. nĩ kũndũ kwĩrĩ thĩinĩ wa Mount Kenya. We have Nanyuki and we have Naivasha. True. Believe it or not. Na rĩu Naivasha ina advantage nene Aha. tondũ ũngĩrora iria harĩa rĩrĩ Ĩrĩrĩ. na Mount Mount Longonot Longonot. harĩa rĩ nĩ itumĩro igĩrĩ cia agendi atĩ mũndũ okaga agoka Mount Longonot na agatigĩrĩra nĩ oka mĩkawa ya Mĩkawa-inĩ Naivasha ya na Naivasha. kwĩrorera Lake Naivasha. Kabisa. You get my point? Yeah. Ũka Naivasha nokuo kwĩ Hell's Gate. Yes. Nokuo kwĩ Geothermal. Bethe na twĩ haha he, na harĩa ũguo mũndũ nĩonaga akĩrĩa. Definitely. Ah, So ndĩreciria na Naivasha town ya Naivasha nĩ taũni nene mũno makĩria. Imegrow sana, Is one of the biggest towns in Nakuru County. na kwĩna factory nyingĩ. In fact thĩinĩ wa Gũkũ Nakuru County Naivasha. ngwĩciria town iria nene nĩ Nakuru town na Na Naivasha Naivasha town. town. Yeah, Ĩĩ. that's true. Ona andũ aingĩ meciragia by the way Naivasha nĩ kũrĩ registry yakuo. Ĩĩ ni ya Ĩĩ. iko. Na nĩ kũrĩ bengi nyingĩ mũno. I think Ona all the gũtirĩ banks. bengi Eh? gũtarĩ Naivasha. Eh, zote. Sure. Ĩĩ, gũtirĩ bengi gũtarĩ Naivasha. Ona kambuni nyingĩ nĩ irĩ branch Naivasha. Sure. Are you getting me? Na kwĩna factory Ona kũrĩ arata aku me gũkũ marendia mabati Ĩĩ, metagwo Vashma. Vashma. Mabati. O haha O ũguo mbere. haha, factory nene. Koguo ta wona waka gũkũ Eh? nĩ ithuĩ Mabati. tũgakwĩra. Ĩĩ, kũrĩa ũkũgũra mabati. Ĩĩ. Na to mabati nginya thĩgĩngĩ ya kũiriga akorwo nĩ Yeah. ũkwenda kũiriga. Kabisa. Ona ikĩngĩ cia kũiriga Yeah, gũkũgĩrwo hau Vashma. Are we together? kabisa. Koguo namba citũ cia thimũ 0798 008 008 tondũ mburoti ici nĩcio cia mũico gũkũ Aha. na peana discount from my pocket yes. na ndeka ũguo nĩ ũrĩa mwangenia ĩĩ kũnina project ĩno Imagine na Nyinyi nĩ wiki watu ta wa maana ithatũ sana. ũguo. Nyinyi ni watu wa maana sana. Kwa hivyo nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩrĩa ndakena Aha. I will give a discount from my pocket thĩinĩ wa mburoti icio igĩrĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũgũcioya ci cierĩ ciehere. However, no gũkinye handũ mũndũ aremwo nĩ kuoya ci cierĩ Aha. ona mangĩũka ũmwe ũmwe Yes, ndikweheria no discount makuona discount. tondũ kwĩ mũndũ ingĩgĩkĩhingĩrĩria aigue barũthi Arenda tu igĩrĩ nake arenda ĩmwe. Ĩĩ. No mũndũ ũngĩenda kũnyitithania ci cierĩ Yes. You are free to Akuona come. discount. 0798 008 008 kana 0710 55 08 94 08 94. 94. Yes, kana tucerere ofici-inĩ citũ Kiambu Road, Runda Mall. Na site visit ikoragwo free, tũtichargega By the way, mũrehaga andũ site rĩ? any day. Any day of the week? Yes. Haiya. Rĩrĩa customer aronekana. Ehe. As tuko available. Koguo inyuĩ mũrathiĩ na mathaa ma customer. Yes. Na nĩ free. Yes. Mwandehe site mũkũngũrĩra ranji. Of course. Mũkũngũrĩra kĩ? Tũtikwaga kĩrĩa tũgũkũgũrĩra. Ehe, ĩĩ, Nyama no mũthiĩ. choma, nĩtũgũragĩra customer Good. nyama choma. Wega, He ngũkũgweta. handũ tũthiaga ũguo. Nĩ wega kũgweta hau. Koguo ndoka ndĩ ta customer nĩ ngũrĩa choma. Yes. Eh. Na soft drink. Oh. Wow. Ingĩenda hard drink. Ndio no ngiuga ndikũnyua soft. For now, to provide a soft drink. Ehe. Well, mũbatiĩ gũkorwo mwĩ flexible Asa, hard asa. tondũ Asa. Gladys rĩ Gladys no oige atĩrĩrĩ, mwĩna hard tianyu we no kũũria. Hard ciĩkuo no tũtikũgũra hard, ithuĩ tũgũraga soft. Na nĩ wageithio nĩ athuri ndĩrathiĩ gũcerera ira. Aya. Na athuri acio nĩ marangenirie mũno. Nĩ ndĩramonire. Matongoretio nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno Mbũrũ. wĩtagwo Mbũrũ. By the way, korwo andũ no maririkane rĩ, Mbũrũ nĩ ndamũre ndamwĩkithirie surgery ya hernia Aya. kũrĩa Nairobi South Hospital 2 years ago. Niĩ ndĩrathiĩ mũciĩ mji wa wazee, ndĩramũkora kwĩna mũrimũ thuri anyonire arokĩra. Hĩ, ndĩramakire. Kuma no tũgacemania. Rĩu athuri acio nĩ makĩngenetie mũno tondũ gũtirĩ na mũtumia. Kwanza kwenda arangenirie araigire atĩrĩrĩ, kuma matigana na ndarĩenda kũhikania. Ndamwĩrire hena gacucu kena mbeca ĩ. Arauga ndagũkenda. Kanjige. Arabu rĩ, he ũmwe ũrangenire aigire atĩrĩrĩ, o matigana rĩ, baba wa Mũthoni rĩu, matigana rĩ, tiga mũndũ atĩ atĩ kĩrĩa kĩrĩa gĩtũmaga andũ matigane, ndamũini tondũ nĩkĩo gĩtũmaga andũ matigane, ithe ti ũtharia. Ehe. Rĩu we agĩthiĩ ũtharia na kũu nani ingĩthiĩ gũtharia. Na ndahikanirie. Arambe genuine heart. Atĩ makĩgerera kũrĩa ngĩrĩrĩba-inĩ. Acio athuri ona nĩ marangenirie. Ano mũikamba, mũikamba. Nake araugire atĩ cia akipotea una unapata Huku ni No, wengi ũngĩikara sana. na arũme you will learn a lot of things and funny enough, ũcio mũikamba nĩaregire kũhikania rĩngĩ. Ũyũ ũronire Wa Mũthoni. Wa Mũthoni ena Onake. mĩaka anga 84, 86. Tondũ mwarĩ e 53. Ĩĩ, arabu rĩu hena mbũrũ. Mbũrũ ndararika mũtumia etagwo atĩa. Araririkana tũciana. Na nĩ after gũcitiragwo mũno gwĩciria. But kĩndũ kĩrangenirie na othe, othe marenda kuona ciana ciao. Ĩĩ, no nĩ ndĩramacukumire mũno, nĩ ndĩramaringĩrĩirie, nĩ ndĩramacukumire mũno nginya maretĩkĩra. Rĩu rĩ, Ngai no mwega na njokerie ngatho mũtumia ũcio. Mũtumia ũcio nake twĩrĩgaine back in 2023. Rĩu rĩrĩa arakĩnjĩtire, nĩ akoretwo akĩnjĩta ngaga time, no rĩrĩa ndĩronire time, ngwĩciria Ngai aratũmire nyone time nĩgetha thiĩ nguone nginya mũthuri ti Mbũrũ. Ĩĩ ma. Ĩĩ, koguo Madam Joyce, ubarikiwe sana na please mu support mutumia ũcio ũrĩa mũngĩhota, agerie kũ improve tũnyũmba tũu akĩire athuri acio nĩgetha makũre gracefully. Athuri acio ndĩronire mena thayũ mũingĩ mũno. Ah, ke ngwĩre. Wena thayũ. Ũrenda kuga atĩa? Ĩĩ. Mena thayũ mũingĩ mũno nginya nĩ maregire cũcũ ndĩrenda kũrehe wĩna mbia. Angĩkorwo aroka atũteithie ithuothe ĩ, no sawa, no ndagoke wakwa hau ndarenda. Ũngĩona ũguo mũthuri ũcio nĩ agiĩtwo nĩ mũtumia mũno. Ũngĩona ũguo mũthuri ũcio nĩ onete maũndũ maritũ. Ũcio. Ngwĩciria athiĩ akĩina rwĩmbo rũrĩa rwa Henry wa Wĩrũ, nyonete maingĩ thĩno na ngaigua maingĩ. Rĩu koguo nĩ onete maingĩ mũno. Ĩĩ, nĩ agariũranĩte na thĩ. Ĩĩ, ngwĩciria nĩ mũndũ ũkanyuĩrĩire. Araiga aya andũ Kaba akũre wike Ĩ ma. Gũkĩra akũre na mũndũ ũkũmũgia. Mũthuri ũcio nĩonete maingĩ mũno. Arenda peace of mind. Rĩu Ngai akĩmatũrie matukũ maingĩ. Mbũrũ nake araugire arenda mĩaka 10 tu mĩega. Arabu ũcio ũngĩ aramwĩra ata 10. Arathiĩ kũrakara. Ta ũrangũma. Arehanĩte ta wayo ũrĩa twehera mĩtambo-inĩ. Ĩĩ, ilikuwa personal. Ata 10. Ah. Ĩ, kĩhiko gĩtirĩ igũrũ warĩ warĩ Gladys ĩroiga ũguo. Nakwĩre, ũcio mũthuri rĩ, nĩ marangenirie mũno na ndĩrona atĩrĩrĩ, nĩwona gũtuĩka atĩ nĩ mwakũrania na mũthuri waku kana mũtumia waku to that older age, it is a not a blessing. joke. It's a It's not a blessing. joke, it's a blessing, tondũ reke ngwĩre, ihiko nĩ nditũ mũno na still no hũthũ, no nĩgetha wĩikare na mũndũ ũcio waku na mũndũ ũcio waku, it calls for calmness, calmness. Ĩ, gũkiranĩrĩria. Kũiguanĩra tha. Wa wendo nĩ wendaga compassion. Na ti gospel. Wendo nĩ compassion. Tondũ reke ngwĩre, nĩ nginyagia mũkiranĩrĩrie na mũmanĩrĩrie rũgendo-inĩ, tondũ ndanona cũcũ na guka makĩhĩtania atĩ cũcũ na guka matiraranĩria. Nĩkĩ? Tondũ cũcũ nĩ atirwo njeri, ndĩrenda gwĩtwo rĩtwa rĩake. Arenda gwĩtwo Mamenya atĩa? andũ makũra rĩ, marĩtwa maya mega nĩ mathiraga cama. Ĩma. Mathira cama rĩ, macokaga marĩa mwetanaga mwahikania ũguo. Ũkĩigua we Mwangi, nĩkĩo ũroiga njeri rĩu? Njeri no. Ngwĩciria cũcũ rĩ, ndarĩ rĩndĩ kũ adapt karĩtwa kau. Ndamenyerete. Na no amenye tũrĩtwa tũu tũkoragwo twĩ twa kũnanania bado. Ĩĩ, rĩu tũkoragwo tũtiramũkũria, tũmũcokagia wĩthĩ nĩgetha mũigue ta mũrĩ o Gen Z. Rĩu ngwĩciria cũcũ ũndũ ũcio ndawamũkĩrire wega. Rĩu nĩ ũndũ watũmĩte makĩhĩtanie, meranage niĩ na no ngũtige. Aya. Nona arĩa marera no matigane nginya ũkamaiguĩra tha, tondũ gũtirĩ ũratigana akahike kana akahikani. O ũguo aiguire mũthuri ũcio akiuga, aige niĩ ndigĩtie o gũkua na gũthikwo. Ĩma. Period. Taki maneno mingi. Andũ a Ngai, rĩu rĩ, tũgĩtigana na icio kũngĩ nakuo, tũtigĩtie mburoti igĩrĩ na irio next na nĩ arĩkia tũtigĩtie mburoti ici igĩrĩ. Igĩrĩ. Na kahistory ka mũgũnda ũyũ karĩa maragũrĩte hau mbere, atatũ a mũico maragũrire inya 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 inya. Ĩĩ. 16. Ĩĩ, actually nĩ ti atatũ a mũico, ena wa mũico aragũrire ĩmwe, no nĩ harĩ atatũ a thutha wake maragũrire inya inya inya. And therefore we really appreciate for that. Ici igĩrĩ itigarĩte, niĩ ndĩ ta barũthi ũrĩa ũkũgũra, I will give a very good discount. Discount, yeah. A very good. Nĩguo ndĩga? A Very very good good discount. Ĩĩ, ĩta njĩra ya gũcokeria ngatho ũcio ũratũhingĩra. Twanyitana? Yes. Ĩĩ, koguo ĩta njĩra ya kũhinga nore feracũnga. Oh. Oh, Ĩ sawa. Ĩ sawa. Yaku nĩ sawa? Yes. Ah, good. Rĩu rĩ, ĩta njĩra ya kũrĩkĩrĩria na kũhinga wega na kũrĩkia wega. Rĩu no ta njĩra ya gũcokia ngatho. Ĩma. Ni kama kurudisha Kurudisha shukurani. mkono. Ĩĩ, gũcokia ngatho. Rĩu ngatho icio rĩ, ngorwo ngĩcikĩria ũmwe wanyu Wanyu. ũrĩa ũkuoya icio igĩrĩ cia mũico, kana andũ acio erĩ mekuoya kĩmwe kĩmwe ha ici itigarĩte, na hiyo maneno Matũhũrĩre tukue tũrĩkie. tumeifungia hapo. Koguo ndũtũhũrĩre thimũ oro rĩu tũima rĩara-inĩ, piga Piga oya simu. discount yaku tene, ũĩgĩre mũgũnda. Andũ magũrĩte mũgũnda ta ũyũ ũrorete iria-inĩ, Mount kĩrĩma kĩ haha, Longonot. bara ya rami ĩ haha kilomita 1 na ndagĩka 12 kuma Naivasha town. Town. Ũria andũ. They will tell you yes, we've bought in Naivasha, lakini hatujanunua mahali kama hapo. Kwa Kwĩna hivyo mũndũ ũraiga nĩ tũrahang. nĩ tũrahang. Ngwĩciria nĩ kĩrĩa kaũndũ karĩ. Aha. Kĩnguo nĩ tũgũtiga kũha. Haiya, sasa si tuko sawa? Si tuko sawa? Kabisa. Very good. Tuko sawa. Yaku nĩ rangi. Yaku nĩrorire na kũngĩ. Yakwa ĩ sawa. Yakwa ĩ sawa. Yaku tigire yarora na kũngĩ. Rĩu rĩ, reke tũrĩkie nĩgetha tũtige kũhang. So andũ a Ngai, ũguo nĩguo kũrĩ discount yatoa kwa mfuko ya barothi nĩgetha ngorwo ta ndahũra njeki Njeki, yeah. andũ arĩa megwa kũrĩkĩrĩria project ĩyo he mburoti icio igĩrĩ itigarĩte. Ndeka ũguo ĩta njĩra ya gũcokia ngatho, tondũ to nginya mũngĩra investire nĩ Kabisa. mũngĩrũgire barothi nĩ ngũrĩte Naivasha, ndikũgũra mũgũnda ũngĩ. No ũma nĩ atĩ wanagũra Naivasha no ndũragũra ta haha. Ta haha. Ona no nyende ũtũme mũndũ oke one. Unajua Ĩma. saa zingine Seeing is believing. I might give information and you are like, That wait is a minute, very is it true. true? Barothi, is it true? To be Ona no true. nyende warie na ũmwe wa arĩa matũmĩtwo gũkũ. Ĩma, A very ĩĩ. independent person. Yes. Ĩ wĩra Gladys, ndeithia na mũndũ ũcio watũmĩte anjĩre ũrĩa onire. Ĩ, I would give you her number nĩgetha agũtarĩrie. Koguo njokia ngatho mũno makĩria, na ndiracokia ngatho moko matheri kana kanua gatheri. Ndacokia na discount, Discount. Kũrĩ mburoti icio igĩrĩ itigarĩte. Mimi natoa pesa kwa mfuko, ndĩhe CEO, we ũrengerwo, nĩgetha ũ feel appreciated na ũmenye wagũra kĩndũ gĩa bata na kĩa goro na handũ we ũtangĩigua atĩ nĩ ũkahendia. Ndigwĩciria no ũgĩe na reason ya kũhendio na ũngĩgĩa thĩna. Apana, gaka nĩ karĩa mũndũ ugaga atĩ onokorwo we ndũgwaka, ndaigĩra mũriũ wakwa Ĩma. nĩgetha ageteithia na akaririkanaga nĩwe ndahang'agĩra. Mũgĩe na mahinda mega. Namba cia thimũ nĩ 0798 008 008, 0798 008 008 kana 0710 55 55 08 08 94. 94. Yeah. Taito ciĩkuo nĩ inclusive, na kĩũria kĩngĩ gĩothe ũngĩkorwo nakĩo No kĩgiĩ tũhũrĩre maĩ, thimũ. bara, thitima and so forth, no tũrie hau. Tutakujibu. Tutakujibu. Sawa sawa. God bless you so Asanteni. much. Bye. Bye bye.